na in short ri wakomboria nyumba ina shower ndaikarangite Nairobi gwe ukorwo na shower nyumba yes na gwe ukorwo riu nyumba ina shower irawaka yes ni maundu meri yes tono ni ukoraga nginyo na bed citari andu ingira mako bed cita igua ona ukiandikirwo ni kiatika ri ni akwiraga atiriri bunyumba no ituri ina shower no itiruta wira no ukorwo na shower na shower ti na thina yes mai yes matia bataga moka ku Tuesday yes na Tuesday rio gioka ri moka go tuko unachotelea waje labda na unaenda kulala kiathika wajura akiathima mai gukira ndawa amuhinguragia mathaa meri na kuota wakorwo utari kuo shida yako riu nani nani gwithamba na shower I think de thamba ndandikwo kameme niguo ndahotire kwa vodi kuri haka bed sitter kena shower no wego haria mundu ambiriirie tano wa mundu ni haria ukirira riu na goko gitiri niku gitiri haha riri ikandara handu hetagwo ngararia ndi hoi ngararia gitirie thutha riu gitiri ri stuka ndaraima nyumba stuka wainairwo ni rugwe muthuri hau etagwo stuka ndaraima nyumba niki stuka ri kuratuika riri ona kwa kuma nyumba ri aregeire bafu niki tondu riri he mwari witagwo wanja ri agagithia akiona miaramano na ni ukoraga gicagiri he athuri makire nyumba tene matiari na matanya ma gwikira riri bafu nyumba ona ukoraga andu ingi magakire magigatiga gegathito agicorerwo nyumba ri mekirirwo that provision no we akirwo akirigwo ni gaki gagatua gasto riu gake karaturite ge gasto na gare store ya kuiga riri theci umekoraga athuri a rugongo ingiri ni ngatia indo icio no biya kundu kagwa atiriri gathaia oi ndero mundeithie na icembe no agutuma ni mamu ni kurima murathi kurima kana ni ndui twathie kurima mundu uria wanyua gatoboka komenya nginya mwathi kurima wari ukoroga nginya wathie kurio kaigwa mutumia mwene mucia kwira atiriri ni tukwenda kumuteithia no tutie muteithia ithe wandu ni athire na service ya thito thirikari nene thigire ahinga thito ni kuire masabi ma thito riu stukari mwari wetagwo wanjari ni mundu ina tuindo twake arakiona wega atiriri tondu muthee ni ethambeire nja muno ri na miaka yake ni mikiru ri miaka no irathie arakimutwira gathito karia bafu na karatuo ro kioro agekwo modification iguo kaume bafu na kioro no gwiciria ciari meciria mega aracoka kuo ri aramwikirira sawa stuka ni ikara wega riu stuka thina uria rokira kuo munene ri ni uracera gwa stuka muikarangite hende wa hayo cai ri ukaigua kwira atiri akanyamba njuke wathi ko stuka kanyamba njuke we wathi ku akanyamba ni thambe kwa githambira na thiini ukaigua kwira atiri amenya ndamwirire eguciara ri tigwika uguo wanja wakwa araigire ni thambaga na mama imete iguru me mahiu thatiga stuka ingira wone mburera gwakwa we mutumia nararehe thina akamwira atiriri itha wanja oi dogo kenina tu keni ngireire woti shawa yathi timba muthenya arethamba mana ema munegwe kakiuga atiriri gutura jambagia ngamanginya riria angakua viego meba kinya ringara kera thuria aratake atiriri nomenya kani mwiri undu umwe wa kini inye ndete guikara ni mutheru ti wega muthuri mukuru guikara na giko tunungagirire kaigwa ro atiriri na ndu githambire muno mwiri kari thani ona mandiko ni maiga atiriri utheru ni kindu gia keri hari mwene nyaga cleanliness ni secondary hari uria wathumbie aika ikaranga hanini ndaigua ta ndathithina ndaigua ta ndathithina
Kagwa bafu. Ayo batiri. Itaba wanja ndukunyina tukeni. Kaigwe gatirire. Wanja wakwa ni arathukuma. Ne kunjikirira. Na reke ngwire gutigire ko gikiuru. Tokoro we mucie kwanyu ri. Ni wa wehokagwo ri he tokeni. Na ndu ikaraga kundu kuriku. Ndu ikaraga ku. Muthe waku ni gukiria nginya inya cia utuku. Utuku. Gathaia. Oi. Kwero atia? Ndikoru. Uri uko? Ndiko wega. Ko gikomire. Toro ngo igirie kidogo. Karitha cigana guku igirire. Naigua ni na ni thenya cio tuko. Ukaigua kwira atiriri. Nikiuma na kauru. Ngukwira atiriri murio. Ni gaikia meo. Tokenire ciarenga. Tokenire ciarenga. Waigua kwera gaikia meo. Tokenire ciarenga. Kaigua mwira atiriri. Na riu ndina gikuhuria na uru tondu ni ukikira oko ni njokagira kuona kanitha itana kanitha TV ni mata mahunjio ma muthuri uyu witwo Kengei. Ni andathima muno itanathie mitha. Na tutinathia mahutira. Tutinathia mahutira. Mauma marokerwo. Akagira atiriri. Kira ke ngubange. Waikia tokeni ri umenye tokeni muthuri mukuru ni ugure ucoke muikiria ki message wa muikiria message ri reke he brother yaku rake ko mucie baba wanyu ni egukira wega George Pati oi ukira ndo bako gicagini ndaruga gocio Ukira we baba ni kina ni gutuku thaa kenda cio tuku ukira ona ithuĩ gwitũ ni gutuku ukira twikirire nyamũ ĩno kiria ndaroka guthia mahuti ukawikira thitima ukaigua kuria atiriri baba turagikira na umenye mburu ndarihite toke wero ndo ndarihite eno thogora tokeni ni thogora tokeni ukira ndera kuroka guthia mahuti Stuka darama kionde token. Stuka darama kionde token ndo namenya riri. Wanja ni agwikira. Aikara kamuhuria kamwe. Ukoraga riu menye. Waitu. Ni nyina. Ni musino riu atugeto mamu wao. Waitu. Wero atia. Ungeri okuo. Wega. Uire muthuri ucio aku arathima gwe. Guku atumite hane riri. Ndaigua Sunday State House. Ni ndirageria gwithambanga. Kamuria atiriri. Ngai baba ko uragithamba maita maigana. Ati maingi tiga ni nyuko uragicanjirite maundu. Nyuko ndu ino nangi kondu mwega. Nyuko ari. Yona kondu mwega tondu riu thaikire ndirageria kuiga mwiri wakwa wi fresh ni undu wa kindu gitagwo riri kuhingura pulse ici mai tu ndirathamba oma na muthenya Guy dad iki kari ki maitu kari uru kanda hitia kolenda maita mana kolenda ngucambithie maitu ekende thambe ngene meka kwa ningi ni mikuru ku ya gutinda nginungirira thuri thigino tareke tambore ngei ndaigua ta ndathigina nyingire mbavu ona heo handu aria ri ni ararugama akaraha mawiko maria mwathani amwikire neona kanitha ni ukoraga riri ni mundu recoka gucokia ngatho akarugama muria gatumukumia Yesu Kristo mukumia inde ciothe Yesu ne wake oroka ira ya maitu maria oroka ringi Osoria mukienje thago stuka kana itha wa wanjaria manjui wa mbere ni kwamba kuraha mawiko maria mwathani anjikire to ti undu wa kawaida ti undu wa kawaida guthomithia mwana na karirikana ithe agwe kanitha hura makofi ndena nyambe njokerie ngai ngatho ni kundeithia ngaciara wanja akaririkana ithe kanitha reke inde mwire igwa kwendere thamba na mai maimite iguru tambura na to kuma na iguru mai mau ni mahiu ni mane ukira mawiko mane riu menya sawa kwanjiriria nayo ri niri coka ikanyururuka munyururuka ria kangi gacawa karia kana kaka gacawa kana wanja wako ni anjekereire sawa ina nginya kana kayo ina gacawa kamusasa nai
haria ndaigua mai mau mate kunginyira wega ri ndirahuthira kamucaca na kariku mucaca na kayo na ithe mutikuona ucio ni wengai ndimwe na maundu maingi ingiuga kanitha no guthii na mbere na gucokeria Ngai ngatho na ni undu woguo tondu ndona kanitha ta yathira ndaigua ta ndina gathigino reke ngethambe ndaigua nginya gatigite andu mokite mwaki hau uria andu mokaga mwaki aretwo tondu no menya mwaki wagithii mwaki ni wetagwo mwene mucii agikaribise kinyitia andu ugeni mwene mwaki riga o ta uria muki mwaki wa gitiri tukwamba gwita itha wa wanja kana stuka agitunyite ugeni muci uriku uyu ararugama araiga tumukumia Yesu Kristo karibuni muno no itanathii na mbere reke nyambe njuke bamwete yacokie ngatho amanyite ugeni ri mutumia arerwo atiriri ndugithio turorere itha wa wanja kari kia giikarire uguo maraiguire cera babu aria ucio ni athire gwithamba inyanya na 52